Ĩho kana nganja iria ciĩho na andũ aingĩ nĩ kana IEBC nĩ ĩharĩrĩirie gũkorwo ĩgĩkithia gĩthurano. Angĩkorwo ndĩharĩrĩirie, kũngĩgĩthiĩ atĩa? No tũthiĩ na mbere na gĩthurano tũkĩonaga wega maũndũ maya matiharĩrĩirio? I do not know, no nyende kũigua woni waku. Wa mbere, kwĩharĩria kwa IEBC kwĩho na nĩ gwĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa gatiba, tondũ IEBC nĩ yagĩrĩirwo kũheo mbeca nĩgetha ĩkorwo ĩgĩka maũndũ macio mothe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka. IEBC nĩ nengere mbeca cia kũigana nĩ thirikari cia kũharĩria gĩthurano, koguo kĩrĩa marabatara gũkorwo marĩ nakĩo nĩ manengeretwo. Na koguo tũmaũndũ tũmwe tũrona tũkĩhanĩka nĩ mahĩtia ma IEBC, no bado no tũroria kana nĩ mahĩtia ma IEBC kana nĩ mahĩtia ma Chebukati, tondũ ũragĩthiĩ ũgakora ona gũgĩtuĩka atĩ ballot papers nĩ irakinya bũrũri wa Kenya, na ũkaigua commissioners amwe makiuga o matiamenyire tender ya ballot papers ĩkĩheanwo. Ũkaigua stickers cia counties ta 10 nĩ cioka bũrũri-inĩ wa Kenya ciĩna mũndũ aciĩkĩrĩte mũhuko-inĩ wake kĩũmbe, akaingĩra nacio na igatuĩka igũthiaga mũciĩ kwa mũndũ wĩtagwo Abdullahi Abdi Mohamed, handũ ha cithiĩ kũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgitĩrwo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Chebukati akauga atĩ stickers nĩ non strategic materials. Ti kĩndũ gĩa bata mũno guoka nĩ gĩthurano. Ndiramenya nĩ atĩa arauga. Niĩ tondũ nĩ ndarũgamĩrĩire kĩama kĩa Jubilee 2017 Nyandarua County, ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa gĩthurano gĩkoragwo gĩ sensitive. Nĩ gũthaka arathaka na icio nĩ icio ciarĩ nominations. Nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire ballot papers itina 100 cia kĩama kĩa Jubilee, no ona gĩa gũcokerwo citiaiganire wega, bado kwarĩ ona ka problem. Rĩu nĩ gwĩtana mũcemanio, ũgeta arĩa othe mararũgama, mũgaikara thĩ, gũtirĩ itua ũngĩtua, tondũ rĩu coordinator wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe etagwo na gĩthũngũ county executive officer wa kĩama thĩinĩ wa county. Nĩ ũmete mũikare thĩ mũrĩkanĩre, we ũrenda governor, we ũrenda MP, we ũrenda MCA, we ũrenda kĩ. Ballot paper nĩ ciarega kũigana na andũ no nginya mathurane, tũgwĩka atĩa? Tũngĩrĩkanĩra rĩu rĩ, tũkuoya ballot paper ĩmwe, tũhũre kĩ? Photocopy. Photocopy. Rĩu nĩgetha njĩtĩkie ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ sensitive, kuma harĩa twaumire tũgĩthiĩ gũ photocopy warĩ tarĩ mũcabara, warĩ mũcabara wa andũ arĩa othe marenda itĩ, o mũndũ e hau. Twauga rĩu nĩ twekĩra ciume 100, magaikara hau othe. Cikauma ũguo, cikauma nyamũ 100, ĩkĩra 100 rĩngĩ ũguo. Rĩu nĩ tũcitare, tũgacitara o mũndũ akũrĩte maitho ũguo. Rĩu tũicokie igatwarwo irangĩrĩtwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhoka atĩ we no ũthiĩ ũprint ũke nacio ũmarehere. Gũtirĩ. Rĩu ũyũ arauga atĩrĩrĩ, he stickers cia ballot boxes na kĩrĩ nĩ non strategic, macio nĩ maheni. Kĩndũ gĩothe kĩhutanĩtie na gĩthurano ndagĩka ĩno rĩ, ballot paper ciĩkũ? Tondũ nĩ ciakinyire Kenya, githĩ itirangĩrĩtwo na njĩra nene mũno? Ona materials icio ciothe iroka kuma na nja cia IEBC ciagĩrĩirwo gũthiĩ harĩa materials icio ingĩ cirĩ, ciothe irangĩrwo na njĩra kĩ. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩhandwo materials cia IEBC cia gũikia kura, mũndũ kĩũmbe. Kila kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũtuĩka gĩkĩhandwo nĩ commission ya IEBC. Koguo tuge Chebukati rĩ, na no ũmenye no twĩrĩga kũigua polling stations 10,000 tũtiramenya kũrĩa irĩ. Ĩ ciĩho. Cimongereire. Ĩ polling stations 10,000, no ndatarĩirie wega atĩrĩrĩ, ciĩ haha na haha na haha na haha na haha. Ningĩ ona ũngĩthoma counties icio cirarĩ na stickers icio irorĩte rĩ, ũgũgĩthoma kĩndũ, ũgũkĩmenya nĩkĩ itanona sticker ya Gĩthumo hau kana Siaya, ĩ kana Wajia. Ndĩronire Nairobi, ndĩrona Tharaka Nithi, ndĩrona Nyandarua. Ĩ nĩkĩ kĩratũma no sticker sticker nĩ cia kũrĩa kũ mũndũ ũmwe augaga atĩ nĩkuo ena uge? Ũgakora stronghold cia His Excellency Raila Amolo Odinga nĩũronire ona ĩmwe. Hatirĩ. Koguo ona rĩu aratũhingũrĩra ithuĩ, rĩu aratũma ithuĩ twanjie gwĩciria rĩu maũndũ maingĩ. Twanjie kũmwĩkũa na twanjie gwĩciria ndaramenya ũrĩa areka. Ĩ tondũ rĩu agĩkorwo mũraiya wa Venezuela. Yes. Wĩna passport expired. Ũguo nĩ kuga ona e bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. Yeah. Ĩ tondũ ndwagĩrĩirwo kũingĩra bũrũri wene na passport yaku ihinda rĩayo rĩa kũmĩhũthĩra nĩ ithiru. No rĩu mũraiya ũyũ ihinda rĩake nĩ kĩ? Statement-inĩ ĩyo ya DCI ndamĩthoma rĩ, na andũ nĩ mekwendwo mamenye kaũndũ kamwe kegiĩ mũthuri ũcio wetagwo Kinoti. Kinoti ndathakaga na wĩra. Na Kinoti is a very genuine man. Nĩ mũndũ wa ũma mũtheri na matheri, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ tiga o kwaria ma. Na nĩ wonire nginya nĩ moranirwo na mũcumarĩ ũngĩ wa na gũkũ ugaga nĩwe DPP, tũraga akomagia macira. Nĩ moranirwo nĩ ũndũ wa kwaga honesty. Kinoti aroria atĩrĩrĩ, arera mũndũ gwĩtwo Chebukati ta tũcokerie atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ ũretwo Abdi nĩwe wa invite andũ aya akĩmera maume Venezuela marehe indo cia IEBC gwake mũciĩ rĩ, kwarĩ na ũhotekeku ũrĩkũ atĩ andũ aya nĩ a Venezuela, kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũ-print materials cia IEBC nĩ ya Greece. Na aya nĩ a Venezuela, ti aruti a wĩra a MS Smartmatic, kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩra ũcio. Ti aruti a wĩra. Okay. No nĩo mena stickers cia IEBC. Na gũthũkia mũno rĩ, gwathire atĩ coincidentally kana o kĩũndũ tu gĩkĩhanĩka, othe magakorwo maumĩte gĩcagi kĩmwe thĩinĩ wa taũni ĩtagwo Panama ya Venezuela. Ona ti kama tũngĩraigua mwena wa Venezuela kona ĩrĩ nĩ wa Panama mwena ũrĩa. Nĩ agacagi kamwe othe. Ũrĩa ũngĩ nĩ agacagi kamwe, nĩ a hamwe, maikaraga hamwe. Koguo wĩra ũyũ marutaga hamwe. Na ũgacoka ũgakorwo ti aruti a wĩra a IEBC kana ti aruti a wĩra a kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩra. Ũkĩingĩra kĩrĩa kĩharo kĩa ndege, ndũnanĩrĩra uge atĩ twĩna indo tũraingĩria na nĩ cia IEBC na nĩ very sensitive. Yes. Ndũnera arangĩri a airport. Mũtaratara ũkoragwo ũhana ũguo atĩ no mũhaka ũtangathe. Ũmenyithie, you must declare. Ũingĩrie indo icio na uge kũrĩa kwa customs. Nĩ kĩna na kĩna. Na ndĩgakorwo ĩ private cargo. Yes. Ndĩgakorwo atĩ nĩ kabagi karĩa ũkuaga kerĩtwo atĩ gatigakĩrie kilo 30. Kau nĩ gaku. Ndĩgakorwo nĩ kau, ĩkorwo nĩ mũrigo ũĩkaine nĩ wa IEBC. Na ũigwo kũrĩa gwakagwo, na okorwo nĩ ũrabatara kũrangĩrwo wĩke atĩa? Ũrangĩrwo. No mũndũ ndangĩkua ũguo na kabagi. Agacoka na harĩa hena thĩna rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gatonye rĩ, harĩ roll ĩmwe ĩtararĩ printed. Ĩrarĩ blank. Ĩrarĩ blank. Tondũ ici ingĩ ciothe nĩ irarĩ nyandĩke rĩ, atĩ sticker ici nĩ cia polling station ABCD kũrĩa Lang'ata, ici nĩ cia kũrĩa Nyandarũa, kũrĩa Ndaragwa, nĩ nyandĩke. No he ĩmwe ĩrarĩ plain, ĩrathiaga kũ? Where was it heading to? Na ĩrokire ĩtarĩ printed nĩkĩ? Ĩrarĩ ĩthiĩ ĩgaprintirwo kũ? You know, ciũria icio ciothe no nginya andũ magaikara makĩũragia mũndũ ũgwĩtwo Chebukati. Na atige gũthaka nacio na gũka kwanjia kuga atĩ he mũndũ ũraharacwo. We nĩ ambe acokie kĩũria gĩa kuga atĩrĩrĩ, ũguo aratarĩrio nĩ Mũtiambai atĩ procedure ĩrĩa agĩrĩirwo gũbuata rĩ, mũtaratara ũrĩa agĩrĩirwo gũbuata rĩ, ũrĩa agĩrĩirwo gũtwĩra nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndiabuatire mũtaratara nĩ ũndũ wa A, B, C, D. No ti kwanjia side shows, ũroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩagiririe ũbuate mũtaratara? Ũkanjia kuga, macio nĩ maratathi o ũguo. Macio ti maratathi atĩ mabata. Ti mabata. Ti mabata. Na nĩ ma gĩthurano. Ona ballot box yo nyene ĩkĩrĩ very strategic. Yes. Ballot box. Ũngĩthiĩ thaa ici ũguo, bara ũguo, thaa ici, nĩwona thaa ici? Raila agĩthiĩ ũguo kana Ruto agĩthiĩ ũguo na bara atũngane na ballot box ya ABC yandĩkĩtwo Migori Primary School. Polling station number 2. Ĩyo ĩngĩtuĩka news. Andũ othe a media mũgĩthiĩ hau mũmĩthiũrũrũkĩrie, nyamũ ĩno ĩgũire atĩa haha, ĩtigirwo atĩa, ĩgũthiaga kũ? Tondũ kĩndũ gĩothe thaa ici kĩrahuciana na gĩthurano ya 2022 hatiagĩrĩirwo kũgĩa na nganja ona hanini. Angĩkorwo mũndũ nĩ aratwĩra atĩ sticker nĩ nani strategic. Okay. Sticker ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ tuge nĩ marĩtwa marĩa mambĩtie M nginya ĩkuga A nginya M, mũgũikĩria haha. Nyamũ ĩyo ĩngĩhĩtia ĩkore kũndũ kũngĩ rĩ, Nĩ kuga register fulani ya kũndũ kũngĩ nĩ yahĩngĩcana. Yeah. Koguo mĩtaratara ĩno yothe mũndũ gwĩtwo Chebukati ndatwarithia wega na mĩrai ĩno ĩratuĩka nĩ Venezuela ĩno. Atatũ aya na erĩ matirĩ na passport. Erĩ passport nĩ expired. Nĩ twagĩrĩirwo tũmenye atĩrĩrĩ, ũrakĩndiru na andũ matarĩ straight nĩkĩ? Andũ maroka kũingĩra bũrũri na passport ihinda yao rĩrĩ rĩthiru rĩ, nĩo ũrandiru nao gwĩka maũndũ ma bata ta maya. Ningĩ rĩ, of all the other places, Venezuela bũrũri collapsed. Actually nĩ ndĩraiguire kũrĩa ndeto ici irakuruhanio nakuo Venezuela. Harĩ o karĩtwa wĩiguaga kainaina. Yes. Yes. Kũu gũtũrĩte mbara ya mũndũ wĩtagwo Guaido na mũthuri ũngĩ ũrĩa wĩkuo president ndimenyaga. Ona actually America yũĩ Guaido na nayo Russia yũĩ ũngĩ wĩho ndiririkana rĩtwa rĩake. Nĩ erĩ. Koguo kũu kwĩ mabũrũri, kwĩ ma president merĩ kũringana na ũrĩa mabũrũri maya mangĩ monaga. America na arata ao moĩ Guaido nĩwe president wa Venezuela. Nao Russia na China moĩ ũngĩ wĩho ndaririkana rĩtwa nĩ ngũkwĩra. Bũrũri nĩ wagũire ũcio. Bũrũri ũcio kĩndũ kĩrĩa kĩhũthĩkaga kĩnene mũno kũu nĩ macindano ma kũiya maguta. Nĩ kabũrũri karĩ maguta maingĩ mũno. Rĩu kũu mabũrũri marĩa manene mathiaga kũu kũiya maguta. Bũrũri nĩ wagũire ũcio. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene kũrĩ kũu na kĩũĩkaine nakĩo nĩ andũ metagwo hackers. Ĩ andũ arĩa maingĩraga athogia mĩtambo. Athogia mĩtambo magathiĩ magathoga, makaiya information, makaiya kĩrĩa gĩ kũu thĩiniĩ, magekora mekwenda nakĩo. Bũrũri ũgwĩtwo Venezuela nĩ ũĩkaine na maũndũ macio. Rĩu tũcoke tũigue atĩrĩrĩ, andũ a ABC rĩ, maranengera andũ a Venezuela indo cia gũikia kura. Na agacoka akauga ũngĩthoma statement ya mũndũ ũgwĩtwo Chebukati ĩrĩa andĩkĩte thaa thita cia ũtukũ. Yes. Ndiũĩ kũrĩa arĩ. Thaa thita cia ũtukũ augaga atĩ mũtumia ahoerwo ndonekaga. Atĩ andũ acio nĩ ũhũthũ. Atĩ andũ acio nĩ amwe a arĩa marandirwo na ũhoro wa mĩtambo ya IEBC. Statement yake ya mbere ũguo nĩguo augĩte. Atĩ andũ arĩa mahetwo ũhoro wa kũndiru na mĩtambo ya IEBC nĩ manyitwo nĩ maikio ngono. Koguo bũrũri ũrĩa ũthogaga mĩtambo biũ nĩkuo tũrathiĩ kũgĩra andũ. Tũkamane stickers magakua ciao ta cia andũ kĩũmbe. Na haha nĩ tũraigua he polling station 10,000 tũtamenyaga. Na ũmenye 10,000 nĩ nyingĩ mũno. Tondũ ũmenye bũrũri mũgima wĩna about 46,000. Harĩ 46,000 tũiguĩte 10,000 ithuĩ tũtiramenya harĩa irĩ na ciĩna ũrĩ. Fifth. Koguo rĩ, yes, tũratigwo na 30. Ici ingĩ ciĩkũ. Koguo he maũndũ Chebukati atara declare. Wathikĩrĩria statement ya CEO na statement yake itiratwarana. Ũkaigua he makomishina mangĩ marauga ithuĩ ona tũtiĩtagwo mĩcemanio. Ithuĩ ona tũtimenyaga. Koguo Chebukati nĩ atige gũtwarithia commission ya IEBC tarĩ yake mũndũ kĩũmbe. Commissioner o wothe ũthurĩtwo thĩinĩ wake wa IEBC ena ũigĩrĩrĩki kĩwatho gũtema itemi maũndũ-inĩ mothe marĩa megũkorwo magĩka atĩa. Tondũ korwo netete andũ othe ndĩna mahe mũndũ ũngĩ augire aca gũtirĩ kĩndũ kĩa IEBC kĩagĩrĩirwo gũkuo nĩ mũndũ kĩũmbe gĩkĩrehwo bũrũri-inĩ. Okay. Yes. He kĩũria wa he kaũndũ wa gweta no gũtĩtĩrithia tũthiĩte. Woiga maratathi maracabithio nĩ kambuni ya Greece. Yes. Kakũrĩ andũ angĩ marakĩmacabithia tondũ aya matoimire Greece moimire ningĩ bũrũri ũngĩ. Aya maumire Venezuela. Nona kĩmũndũ kĩu kĩũrio kĩrauga niĩ nĩ gũtũmwo ndatũmirwo. Koguo harĩ mũndũ ũngĩ, harĩ mũndũ ũrĩa watũmire kĩmũndũ gĩkĩ nakĩo gĩũkaga gũka kũrĩ mũndũ wĩtagwo Abdullahi Abdi Mohamed. Koguo nĩ ũrona he kaũndũ gatarĩ declared, gatarĩ karĩrĩrie. Chebukati aragĩrĩirwo oke atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ thĩinĩ wa contract nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũheagwo contract. Yes. The main contractor. Main contractor nĩ agĩa na andũ angĩ metagwo subcontractors. Yes. Rĩu Chebukati ndĩretereire marũa-inĩ macio make auge atĩrĩrĩ, he kambuni ĩno nĩ ya Greece ĩga subcontract kambuni ya Venezuela. Harĩa ndĩramenyire mũndũ ũyũ ndaramenya ũrĩa areka nĩ harĩa araregire gũtwĩra ũguo. Ndĩretagĩrĩra atwĩre he kambuni kahetwo subcontract ya go print kĩ stickers. Yes. Na ĩraprinterwo Venezuela kana wherever they are. Nĩ ũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũratwĩra mũndũ uma Venezuela na ndũratwĩra atĩrĩrĩ kambuni ĩrĩa ĩraprintire ĩ Venezuela na ĩhetwo wĩra nĩ Smartmatic whatever. Yes. Ndũratwĩra ũguo, ũranji gũtwĩra aya those are non-strategic. Non-strategic iraprintirwo kũ? How many other non-strategic materials are you talking about? Yeah. Nĩ cigana ingĩ ũratwĩra nĩ ti cia bata tũtoĩ. Kana nĩ cigana ingĩ ũrahũthia. Kila kitu thĩinĩ wa elections. Na nĩkĩo wonaga nginya kura ĩgĩthomwo yandĩkĩtwo either Gatonye kana mũndũ ũgwĩtwo Kĩengei. Ma-agent makoragwo hau. Yonanagia ũguo Gatonye mũkona nĩ ma Kĩengei. Gũtirĩ mũndũ ũthomaga ũguo akĩigaga ũguo. Yes. Nĩ ũndũ wa transparency. Transparency in elections. Okay. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Chebukati nĩ arahũthia mũno gĩthurano. Nĩ arahũthia mũno. Na ndĩreciria arahũthia tondũ nĩ areciria atĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo. Tondũ rĩu nĩ tũgĩkinyire gĩthurano na gĩtigĩtie wiki igĩrĩ. Yes, yes, yes. Na wiki igĩrĩ tũtingĩona chairman. No amenye nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo consequences. Angĩhĩtia athũkithanie bũrũri ũyũ kana akirie gĩthurano na njĩra ĩtagĩrĩire ona kuohwo no ohwo. After gĩthurano. Yeah. Kũngĩgĩa ngũĩ. Kaũndũ kamwe tu kanini tu. Tarĩu ona ũngĩthiĩ wonekane angĩkorwo kuonekana na t-shirt ya kĩama kĩrĩa ũra support thĩinĩ wa polling station nĩ mahĩtia rĩ. Yes, yes. Nĩ kuga atĩ sticker ya ABC ĩkuĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ IEBC kana ũtarehetwo wĩra wa gwĩka ũguo atĩ matĩ macio ti mahĩtia manene. You know, it's a joke. Okay. Thank you na mtawe ya Kameme FM Safaricom ndakwĩra mena mũtaratara ũyũ mareta lipa mdogo mdogo rĩhaga thimũ ya smartphone o kahora o kahora nĩgetha onawe ũtuĩke mũndũ digital. Ririkana maũndũ mothe macokete thimũ-inĩ no ũtarĩ na gathimũ kega maũndũ no makorwo magĩkũhĩtũka ona kana wĩra waku kũrũgama. Angĩkorwo ndũrĩ na mbeca we nĩ ũkũgunĩka mũtaratara-inĩ wa lipa mdogo mdogo. Ndakwĩra ũrathiĩ nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom ũgagĩthiĩ na ciringi 500 ũkambĩrĩria mũtaratara. No rĩu ningĩ angĩkorwo ndũgũthiĩ nduka-inĩ ya Safaricom thimũ-inĩ yaku no ũhinye star 544 star 5 hash tatua tatu. Maũndũ ti moru tondũ draw nĩ gũkorwo ĩgĩkwo thutha wa ndagĩka 30 hena draw ĩroka ya thaa inya. Draw-inĩ ĩyo we wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca baribari. Na ti mbeca nyinyi, nĩ mbeca nyingĩ tondũ kĩrĩa wigĩrĩire angĩkorwo namba ciaku nĩ ikũringana na iria cikuma thĩinĩ wa draw nĩ gĩkũhũrwo maita 3,000. Koguo tondũ thaka na ciringi kuma 10 nĩ kuga atĩ ciringi ciaku 10 no icoke gũtuĩka ciringi 30,000 thutha wa ndagĩka 30. Rĩu 10 rĩu ndakwĩra ũrarĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 150150. Eterera thutha wa ndagĩka 30 meke draw ũcoke ũkĩone ũrĩa gũgũgĩikara. Reke tũrĩkie Solomon na kaũndũ kanini. Nĩ njũĩ Raila Odinga nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Yes, yes. Turore numbers tondu Nyandarua andu maroiga atia nĩ magaikia kura tondu nĩ gwĩka hĩndĩ tweragwo atĩ anga nĩ ta kwendia kĩ anga Saudi Arabia or something like that. Yeah. Ngano icio rĩ, ngano icio nĩ ciathirire. Na in fact nĩkĩo ĩyo nĩ reason ĩmwe ĩratũma wone niĩ mũndũ ta niĩ ngiuga ũhoro wa debate ndikwenda Raila akorwo agĩthiĩ na ndikwenda hana hanini. In fact niĩ ndĩrauga mũndũ ũgwĩtwo William Ruto agĩrĩirwo gũthiĩ kũgĩa na ndereti na mũndũ ta wa Jakoya. Acio rĩu me level ĩmwe, me kĩrathi kĩmwe kĩa na kũu. Kĩrathi kĩmwe means in terms of kura na kĩna numbers. Oh. Raila nĩ athire tene. Nĩ athire mbere kũraya. Rĩu wa Jakoya na Ruto na Mwaure maracindana nũ ũgũka namba 2. Okay. Na ndĩrenda gũkwĩra na njĩra hũthũ. Ta rĩu ngũtwarĩte kaunti ya Nyandarua. Ĩ nĩgetha wĩtĩkie Wajakoya na Ruto na Mwaure nĩo maracindanĩra namba 2. 2017 gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga Raila arĩ na 0.2%. 0.2. Icio nĩ kura itakinyĩte 3,000 Nyandarua county yothe. Ũmũthĩ ũyũ Raila akĩrwo e 45% Nyandarua rĩ. Nĩguo ũratwĩra e 45%. From 0.2 to 45%. Okay. Tũraria ũhoro rĩu wa aumĩte kura 2,000 agathiĩ kura hakuhĩ makĩria ma 100,000 Nyandarua county. Ĩrĩ njoete county ĩyo ĩrĩa rĩu njũĩ wega. No no ngĩthiĩ kũu na ũrie andũ ũmũthĩ kuma kura 3,000 nginya kura 100,000 rĩa kĩndũ. Okay. Rĩu ona William Ruto angĩthiĩ oe 55% ĩyo ĩho nĩ sawa. But mũndũ ũyũ kuma 0.2 nginya 45% ĩyo nĩ improvement nene mũno mũno mũno. Noguo nĩguo kũhana ona kũrĩa kũngĩ. Waingĩra Kiambu kĩrĩa arĩ nakĩo. In fact kuma 3,000 nginya 100,000 rĩa 30 nĩ maita maigana macio. Macio nĩ maita ta hakuhĩ maita 40. Tuge nĩ maita 40. 40 times. Yeah. Kĩrĩa warĩ nakĩo ona actually nĩ 50 50 times kĩrĩa wanyitĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩkĩo wĩ nakĩo ũmũthĩ. Wĩingĩre Kiambu, wĩingĩre Nyĩrĩ, wĩingĩre Meru. Actually Meru rĩu na Tharaka na Embu cigũkorwo ciĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa ciarĩ. Ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ, mũngĩikia kabirũ, mũngĩikia ndurumeni, mũtige gũikara o hau mũciĩ tondũ ũtaumagaraga augaga no kĩ no nyina ũĩ kũruga. Ĩka mathabu. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ icigo 8. Tweherie gĩcigo kĩa Nyanza kĩu Raila ona gũtirĩ mũndũ maracindana nake. Okay. No twaingĩra Rift Valley ndĩrera andũ matikeherie Rift Valley atĩ mauge nĩ ya William Ruto. Aca, Rift Valley nĩ ĩrĩ North Rift na South Rift. No ngĩrora Rift Valley ya Kajiado, ũrore Rift Valley ya Narok, ĩyo yothe Raila nĩwe ũratongoria kũu. Okay. Na no Rift Valley, ũthiĩ Turkana, ũthiĩ West Pokot, ĩyo no Rift Valley, na Raila nĩ atongore, nĩ atongoretie ona Samburu. Okay. Koguo William aratigwo na Central Rift ĩrĩa harĩa ya kuga Nandi, ya kuga Kericho, ya kuga Bomet, ya kuga Baringo. Okay. Tondũ ona Uasin Gishu Raila no agakorwo na kura. No nĩ sawa, eheria icio cierĩ. Tũtigwo na bũrũri ũyũ ũngĩ wa icigo 6. Tũingĩre Mombatha. Mombatha ĩgakorwo ĩ pants down kũringwo 80% and above. Nĩ Azimio. Wĩingĩre Ikamba-inĩ. Atĩ mwĩhoko wa William Ruto thĩinĩ wa Ikamba-inĩ nĩ Alfred Mutua. Hena Muthama. Aca Muthama ona nĩ ũhoro mũthiru. Mwĩhoko ũrĩa rĩu mũnene wake biũ nĩ Alfred Mutua. Na Mutua we mwene rĩ ndaretĩkia Ruto nĩ akahota, tondũ korwo Mutua nĩ aretĩkia Ruto nĩ akahota rĩ, ndangĩrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge. Hena gĩtĩ nĩ arebathĩra kĩa mwara. Angĩreka atĩrĩrĩ, korwo nĩ aretĩkia Ruto nĩ akahota, mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua angĩreterera agatuĩka minister ĩkuma Ikamba-inĩ. Yes. No nĩ arona mũndũ ũyũ ndareka atĩa, o ta ũrĩa Wetangula na nĩ principal wa Kenya Kwanza. No ararũgama gĩtĩ gĩa kĩ? Nĩ arĩrwo gĩa speaker. Ararũgama senator na nĩ mwĩrĩre speaker. No ararũgama kĩ? Aracoka kũrĩa gwake. No ararũgama Bungoma gĩtĩ gĩa senate. Koguo onao nĩ mekĩte mathabu makona nĩ gĩathire. Rĩu ũngĩrora atĩ West kũrĩa Ikamba-inĩ, mũndũ ũrĩa wĩna Ruto nĩ Alfred Mutua. Mũndũ ũrĩa wĩna Raila Odinga, andũ arĩa mena Raila Odinga nĩ Charity Kaluki Ngilu, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na Kivutha Kibwana. Honestly ona tagũtinda ũgĩka mathabu Ikamba-inĩ this time. Gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga Machakos, gatagatĩ ka mũtumia wa tene wa Muthama na mũndũ wa UDA. Mũtumia wa Muthama anyitire over 86% akĩrũgama na Wiper. Ĩgũkorwo ĩ nene rĩu gũkĩra ũguo, nĩ 88, 89 to 90% ya kura ciothe cia Ikamba. Nĩ wahotwo Ikamba-inĩ na nĩ wahotwo Coast. Okay. Tũke Nairobi. Niĩ ndĩratara icio 3 tu. Hau nĩho ndĩrenda njĩra andũ aitũ tene nĩ tene. Matige kũrora harĩa marĩ, marore kũrĩa bũrũri ũthiĩte. Okay. Nairobi kwĩna kura milioni igĩrĩ. Nairobi njogoo ya gĩcagi ndĩkũgaga taũni. Ruto nĩ njogoo ya gĩcagi. Na Gĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, yambagio maĩ nĩ iye nyene. Ndũngĩtuĩka atĩ ndũrĩ na kĩndũ ũroka nakĩo kuma kũrĩ andũ a gwaku. Nĩgetha ithuĩ tũkũimbaimbĩrĩrie. Nairobi Ruto kura cia Ruto ciĩkũ, cia andũ a Rift Valley ciĩkũ? Gũtirĩ. Wathiĩ mtaa wa kĩrĩa wa Kawangware, kũu ũthiaga ũgakora Baruya na Gĩthii. Waingĩra Dagoretti South ũgakora Gĩkũyũ. Waingĩra Westlands ũgakora Maragori. Wathiĩ Kangemi Maragori. Waingĩra Gathara-inĩ nĩ Gĩkũyũ. Wathiĩ Embakasi North nĩ Ikamba. Wathiĩ Embakasi Central rĩu kũu nĩ Kayole nĩ Gĩkũyũ. Nĩ mũtũũ ũrĩkũ ũngiuga atĩ rĩu ũcio rĩu nĩ mũtaa wa Kalenjins? Kwa tũngiuga atĩrĩrĩ, rĩu a Kalenjin aya makanyitana mambe ma support Ruto, tũcoke rĩu kuma hau ithuĩ kabira ici ingĩ twĩke atĩa? Tũimbaimbĩrĩrie. Gĩthurano gĩkĩ tũrerwo kandi ya tribe ndĩgakorwo. Hatirĩ, matitige ng'ano, kandi ya tribe nĩyo. Na niĩ nditindaga tũgĩcamĩrĩria maũndũ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye. Hatirĩ bata wa gũcamĩrĩria, gĩgathiĩ ũguo, gĩgatemanwo ũguo. Rĩu Nairobi rĩ, 2017 marĩ macindano ma njogoo 2 cia taũni. Na reke kwaria ma, Uhuru nĩ ahotirwo nĩ Raila Nairobi 2017. Yes, yes. Raila arĩ mbere. Rĩu thaa ici Raila aracindana na njogoo ya gĩcagi ĩtagwo Ruto. Nairobi ĩgakorwo ĩ 80%, 20%. Na nĩ kura makĩria ma milioni 2 Kenya mũgĩthire. Rĩu ndĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ona magĩthura ambunge rĩ, magĩthura members of parliament. Na nĩguo ndĩreraga andũ, ndĩraragĩria ira handũ ngamera atĩrĩrĩ, mũgĩthura mũmbunge wanyu rĩ, mũtimũtũmaga mbunge, Mũmũtũmaga either mũng'ethanĩro kana mwena wa thirika. Yeah, sure. Yeah. Rĩu ngamera atĩrĩrĩ, mũtige kũiga ateti aya mũigĩte anyu aya mũretanga Kenya Kwanza mũkamaiga ngoro-inĩ mũno atĩ mũmane itĩ. Mwarĩkia kũmanengera itĩ icio makaingĩra opposition kana mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro gũtikoragwo kĩndũ. No kĩrĩro na kũharagania magego. No no ũngĩthiĩ ũrore ta rĩu niĩ ndoraga gwitũ Nyandarua kwĩ mũmbunge ũmwe tu wa UDA. Ũmwe tu ũrĩa wathire UDA. Yeah. Aya angĩ othe ana, mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni, mũndũ ũgwĩtwo Kĩaraho, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmunya, mũndũ ũgwĩtwo Kwenya. In fact Kĩaraho ararũgama Karau akera andũ ake niĩ njakĩte bara makĩria ma bilioni 10. Mbeca iria ihũthĩke. Mbeca iria ciũkĩte Karau bara theri rĩ nĩ cia 10 billion within 5 years. Na akamera atĩrĩrĩ, bilioni 10 rĩ nĩ mbeca iria ciũkaga Nyandarua mĩaka igana ĩrĩ. To Nyandarua ĩheagwo bilioni 5 o mwaka. Okay. Wathiĩ gwa Kĩmunya ena bara igĩrĩ nene mũno cia rami. Ya kuma Girigiri gũthiĩ handũ hetagwo macinarĩ, na ĩngĩ ya kuma Captain gũthiũrũrũka ũguo wothe kumĩra kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ Njerũ. Wathiĩ gwa Kĩoni ũgakora bara ya mairo 4 gũthiĩ mairo 10 gũthiĩ Camata, na ĩngĩ yumaga handũ hetagwo Kariamu kwambata Camata. Na agakĩrwo Teachers Training College. Ũcio nĩ Kĩoni. Wathiĩ gwa Kwenya ena bara ta 5. Waingĩra kwa Michael Mwangi Mũcĩra wa Oljororok, gũtirĩ bara ona ĩmwe within 5 years iraikara thĩinĩ wa thirikari. Hatirĩ bara ona ĩmwe ya kwea rami. Ĩ tondũ thĩinĩ wa mbunge nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ lobbying. Yeah. Na ũngĩringaringa mĩrango. Na nĩguo njĩraga andũ aitũ atĩrĩrĩ, arĩa othe marathikĩrĩria, andũ arĩa othe makoretwo magĩthiĩ wabici ya William Samoei Ruto rĩ, ta rĩu tuge for example mũmbunge wakwa, tuge for example mũmbunge wakwa gwĩtwo Amos Kĩmunya, tuge nĩ acera kwa minister ta wa mabarabara wĩtagwo Macharia. Nĩ acera kwa Honorable Macharia, athiĩ na nda igĩrĩ, ĩ nda ĩno ya kawaida ĩno, egũthiĩ na nda cigana? Igĩrĩ. Egũthiĩ na nda yake na athiĩ na nda ya andũ a Kĩbĩbĩri arĩa arũgamĩrĩire. Angĩcera kwa Ruto egũthiĩ na nda cigana? O igĩrĩ, yake na arĩa arũgamĩrĩire. Aingĩra kwa Macharia rĩ, nda yake kuma ĩhũnu na ya andũ ake yume ĩhũnu tondũ nĩ ekuma na bara. That's a fact. No aingĩra kwa Ruto nda yake ĩkuma ĩhũnu no nda ya andũ arĩa arũgamĩrĩire ĩkuma ĩmocu ĩtarĩ ona kĩ, tondũ kwa Ruto gũtirĩ minister, gũtirĩ PS, gũtirĩ director general. Andũ acio othe me mwena wa thirikari, mwena wa executive. Koguo andũ arĩa othe makoretwo magĩcera kwa William Ruto maumaga nda ciao kĩũmbe ciĩ hũnu, no nda cia andũ arĩa marũgamĩrĩire citũraga ciĩ hũtu. Na nĩkĩo kũingĩra kwa andũ acio ũgakora gũtirĩ kĩndũ. No andũ arĩa marokaga wabici cia thirikari mathiaga magetia bara, magetia maĩ, magetia thitima, magetia ndemu, magetia thibitarĩ. No wathiĩ kwa Ruto nĩ ũkũgũrĩrwo gakari gaku kĩũmbe, nĩ ũkũheo tũbia ũgũre kanyũmba gaku kĩũmbe, nĩ ũikia mbia mũhuko akaunti-inĩ yaku kĩũmbe, ĩ tondũ ũkĩneo mbia ũthiĩ ũikie akaunti-inĩ ya CDF. Na andũ acio kĩndũ kĩrĩa mekĩte matũrĩte mahete andũ basarĩ makiugaga atĩrĩrĩ nĩ maheanaga basarĩ wega mũno, makariganĩrwo atĩrĩrĩ ona ta acio makĩte mabarabara rĩ maraka mabarabara na mena basaries. Okay. So we must really differentiate these things na twĩre andũ aitũ oro rĩu hatarĩ kwarĩrĩria. Mũndũ ũrĩa Ruto adipendete nake mũno Western Kenya etagwo Wycliffe Musalia Mudavadi. Gavana wake rĩ Wilberforce Otichilo wa Vihiga nĩ wa ODM. MCA wa Musalia Mudavadi nĩ wa ODM. Rĩu ũgakĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ Ruto aradipendi nake atĩ amũrehere kura cia Western rĩ, nĩ aremirwo kwĩra andũ ake mathure mũndũ wa kĩama gĩake kĩa ANC atuĩke governor. Nĩ aremirwo kwĩra andũ ake mathure mũndũ wa kĩama gĩake kĩa ANC atuĩke MCA. In fact mũndũ ũrĩa Mudavadi athiaga kũhoya kamũbuteti ga gwake nĩ wa ODM. Okay. Kuga njakĩra kabara gaka ga kũingĩra haha ndia gũkwama nĩ wa ODM, na Mudavadi nĩ arĩ kĩama kĩa ANC. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ona Western ĩyo it is gone. In fact kĩndũ makona o kanyamũ kanini nĩ kũndũ gwĩtagwo Bungoma peke yake. The rest of the country of Western nĩ thiu, Kakamega nĩ thiu, Busia nĩ 95% ODM, Trans Nzoia nĩ thiu. Rĩu mũndũ ũcio atigĩtwo ona Kabungoma na hau. Koguo nayo nĩ thiu tũingĩre North Eastern nĩgetha andũ aitũ mone na ndurumeni wega, matige kuona o harĩa marĩ. North Eastern Kenya, rĩrĩa ũronire Raila agĩthiĩ kũndũ ta Turkana, agathiĩ kũndũ ta Wajir, agathiĩ kũndũ ta Mandera, nĩ ũronaga gũkiumĩra mbara na gwĩciria nĩ ũronaga gũkiumĩra mũtitimũrano nginya mũcemanio kamba kũrũgama, nĩ tondũ nĩ maũndũ merĩ. Kwĩna kĩama gĩtagwo Upya kĩa mũndũ wĩtagwo Ukur Yatani, kwĩ gĩkĩ gĩtagwo UDM kĩa gavana wa Mandera wĩtagwo Ali Roba. Ali Roba, yes. Andũ acio erĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ukur Yatani na mũndũ ũgwĩtwo Ali Roba me thĩinĩ wa Azimio, koguo nĩ ĩretagwo na gĩthũngũ sibling rivalry. Matiratitimũrana atĩ nĩgetha amwe makorwo marĩ a Kenya Kwanza na arĩa angĩ makorwo marĩ a Azimio. Aca, maratitimũrana me thĩinĩ makĩrũĩra attention kana makĩenda gũkenia mũnene wa Azimi. Koguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũgwĩtwo North Eastern nĩ battlefield ya Azimio. In fact, ka percentage karĩa percentage ĩrĩa Uhuru Kenyatta arĩ nayo North Eastern, Ruto ndangĩkuhĩrĩria ona nuthu. Okay. Ĩgũkorwo 80% kana 70% ĩrĩ mwena wa Azimio anyite 30%. Kũrĩa kwĩra Gĩkũyũ gitũ atĩrĩrĩ, yes, mathaa makwa nĩ mathira. Mĩena ĩrĩa ĩngĩ yothe ya Kenya ĩ thĩinĩ wa Azimio. Mũgĩthura ambunge anyu, mũkorwo mũkĩmenya wamũthura aingĩre Kenya kwa aingĩre na kĩama gĩa Kenya Kwanza, ũramũthura aingĩre mũng'ethanĩro, wamũthura aingĩre na kĩama kĩa thĩinĩ wa Azimio, ũgakorwo ũkĩmũthura aingĩre mwena wa thirika. Okay. Ũhoro nĩ mũthiru. Haya. Ũhoro wathirire tene. Reke tũkinyie Solomon. Na njĩra andũ tũgerie na mbere na ndereti yo harĩa page-inĩ ya Solomon Kuria ya Facebook. Okay. Ona Twitter. Asante sana. Asante sana. Haya, thenya nĩ ndũgamu, reke tũringe ndũrũ mathaa ndiũ kũrĩa mathiĩ, no nĩ sawa. Thank you mũno, tũkwaria mũthenya ũngĩ Solomon. Asante sana, ndakena nĩ kũnjĩta. Thank you so much. Na tukĩringaga draw mũikari wa Kiambu County Jubilee Party nĩ marakũnyita.